nä mwä nä kä gatå ma ndä mwä te haha nä må ramenya nä kä gatå ma ndä mwä te haha kä gongona gä kä onani nä kä anjenjairie må tå rä re na kä gongona gä kä nä kä rä hinya wakä o na maguta marä a å tatä te matingä ka atä a no marä a å tä te nä makå rathimaga onani kä gongona-inä gä kä må bä a aririkanä rwo nä renda kå mwä hokera Ngai å rä a å ikaragia kä gongona gä kä gå gerera ndungata ä no ya Ngai ndingä enda mume gå kå moko matheri nä ngwenda Ngai amå rorage na nä kä o ngwendaga ona må bä a ona aposto atarä tie kiugo må coke na haha må rore na harä a tå hoerwo mwambe må ikare thä ä tiguo na Ngai nä ekå må rathima aposto ndagå thaitha tu ambe å ndathimä re aya Ngai baba tu amarorage Asante. ndakanareke tå inå ke moko matheri Niguo. tondå mä ciä itå aingä aitå nä ithuä twä hoketwo ta kä nyanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nipungie mkono sababu naona unaniona. Uria ngwika MC ni weka wega muno ni kundehera andu aya no andu aya ngumarathimanĩria hamwe na mũbĩa ngwamba kũrathima mũbĩa njoke ndĩmarathime ũguo ndirenda maume kĩgongona-inĩ to niĩ ndirahunjia ndagĩka 10 ndĩraria kiugo kĩa ndagĩka ici igĩrĩ ithe kiugo kĩmwe Biblia ndiugaga nĩ gĩcenjagia mũtũ no gĩcenjie maũndũ kiugo kĩu nĩkĩo ngwenda kwaria na nĩgetha hote kũrathima andũ aya Ngai nĩ ndona mũndũ mũbĩa nĩoka nĩ ngũgũtwara haha ndũkamake thaa ici rũgamo hau make sure kamera nĩ irona kamera nĩ iratuona nĩ irona okay ngwenda gũthoma kiugo na tũgũthoma nawe mũbĩa tũthoma nawe kiugo ũka haha tũthome humbũrĩria ibuku rĩtagwo Proverbs 22 verse 29 tũgũthoma nawe haha rĩu ndũgetue nĩwe tũrũkĩte igongona rĩaku we ũikare wĩtue ũreke kiugo kĩambe gĩburũ amen oya guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ 22:29 Mwathani ĩtĩkĩra gũtwarĩria na kiugo gĩaku kĩhonie mĩtũrĩre itũ kiugo gĩaku gĩtũtangathĩre kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen humbũria iraiga atiriri thĩinĩ wa thimo 22 kamuhari ga 29 nĩ wonaga mũndũ mũũgĩ na wĩra wake nĩ wonyoneire mũndũ mũũgĩ na wĩra wake ũcio agatungata ona mbere ya athamaki. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩroria atĩrĩrĩ nĩ wonyoneire mũndũ wĩkĩo wĩra-inĩ wake ĩgacoka koiga ũcio rĩ agatungata mbere ya athamaki ndagatungata mbere ya tũmũndũ translation ĩngĩ yugaga ndagatungata mbere ya tũmũndũ o ũguo ĩroiga atĩrĩrĩ ndagatungata mbere ya andũ matoĩkaine humbũria ibuku rĩa Ayubu 32 verse 8 Ayubu 32 verse 8 Job 32 verse 8 ĩroiga no nĩ roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ oyo mĩhũmũ ya mwene hinya wothe ũguo roho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ ndũkoragwo wĩ wake ĩkoragwo arĩ mĩhũmũ ya mwene hinya wothe nĩyo ĩheaga mũndũ ũũgĩ thoma rĩu wega tondũ nĩ wathoma rĩa mbere okay nĩ roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ oyo mĩhũmũ ya mwene hinya wothe ũheaga mũndũ ũmenyo ũguo ti mũndũ wĩheaga ũũgĩ kana ũmenyo kana ũtaũku Biblia yatwĩra rĩa mbere nĩ ũnyoneire mũndũ ũrĩ kĩo wĩra-inĩ wake ũcio rĩ akarũgama mbere ya athamaki ti andũ a kawaida we kũneneha gwaku nĩ kũradepend kinyo nawe gwĩkĩrĩra kĩo gwaku kwĩ andũ mainĩte na makaigua mena ũguũrio mũnene mũno no ũgakora nĩ ainire agĩkĩra YouTube agĩcoka kwao kanitha kao nĩ kĩrĩa nĩ kangĩ ndarĩ kuona ta gũkũ ndũngĩmuona no nĩ arenda nyamũ yake ĩgeka atĩa ĩkahiti na atindage haha mahoya apostle hoera niĩ ndimenyaga nĩkĩ ndaina rĩ
nyimbo ciakwa itire kundu ithiaga ciguthie kuna we nduri kundu thiaga ni unyoneire mundu uri kio wira-ini wake ucio ri ni Solomon uraria ni akarugama mbere ya nene oguo ti andu othe makarugama mbere ya nene twitikire kana turege ti andu othe mekurugama mbere ya Uhuru ona ti andu othe mekurugama mbere ya aria maroka no Biblia ni oiga ucio wikio ri akarugama mbere ya nene no ti mbere ya andu o uguo tori ucio ngi kwanja inyuĩ mwĩ haha Aini we wikio ni unyoneire mundu wikio wira-ini wake ucio ri ndakarugama mbere ya mundu he Biblia translation yugaga ndakarugama mbere ya mundu Bwana asifiwe amen tathikiriria niguo thino ni kuri mundu yes toria jirani kana ni we ni kamundu kana Daudi thino ni kuri mundu na ni kuri andu metagwo athamaki niguo nacio mundu ndangirugama mbere yao utangikorwo wi mundu wikio wira-ini waku utangikorwo wikio wira-ini waku Uhuru ndangikuona wi gwaku bedroom Uhuru akuonaga ukihanga akona hindi ari kuna ni akuonire ati we niwe wakatikaga gukira aria angi othe okorwo wi comedian warugama we niwe urageria kurehe jokes kinyanya ugakorwo we niwe wirutaniirie gukira aria angi Bwana asifiwe mundu anutagwo ni tondu wa gwikirira kio wira-ini wake niguo arabu reke ngwire kiheo tera ucio ngi kiheo tiwe wiheaga ni Ngai uheanaga Job 32 verse 8 iroga atiriri ati tathoma ringi Job 32 verse 8 no ni roho uria uri thiini wa mundu ni roho uria ukoragwo thiini wa mundu oyo mihumu ya mwene hinya wothe na roho ucio ndukoragwo wi waku ikoragwo ari mihumu ya mwene hinya wothe uheaga mundu umenyo ikoragwo ari mihumu ya Ngai mihumu ya Ngai yoka thiini waku ri igakuhe ugi niguo mihumu ya mwene hinya wothe yoka thiini waku ri igakuhe otauku yes ukamenya riu rwimbo ruru nguino na ngucoka ndirutware studio na ngacoka ngarupromotera kuna mihumu yo ya Ngai niwe tumaga mundu agie na ugi akagia no tauku tarora ucio ngi umwire atiriri tacario tauku caria ambiriria kuhoya Ngai akuhe tauku nigetha umenye kwambiriria ha no kurikiria ha andu ni matige kumena na bure ira ucio ngitiga kumena ni mihumu mere ni mihumu ya mwene hinya niyo yukaga thiini wa mundu igatuma mundu ucio atuike haha hatire kindu gia kurwira hatire kindu gia kumenanira hatire kindu gia gutuma wone uria ungitari threat wona ta uria thire muno ri tetha mihumu wethe mihumu ya mwene hinya wothe tondu yoka thiini wa mundu niwe muheaga meciria niwe muheaga hakiri cia gwika uria gwika riu muthenya wa umuthi mubiato ni ukire umuthi tugukuhoera mihumu yo ya Ngai tondu ni tumionete iwira kuringana na nyimbo ciaku riu tukuhoere Ngai kio giki wikirite kio giki ukoretwo nakio kio giki gitume wonwo ni athamaki kio giki gitume andu anene mambiririe gukuona kio giki gitume andu anene mambie kwenda gugucaria tarekei ndimwire mihumu ya Ngai yoka thiini wa mundu ri tiwe uthiaga gucaria nene anene niwe macaragia tareke ngwire ni kuri tofauti ya we kuintroduce na ni kuri tofauti ya we kuintroduce wo Bwana asifiwe ni hari na difference we guthie kuga by the way ni unyonaga kameme ngoragwo kameme nduhinguragira tha inya ndunjui Bwana asifiwe
ugakora mundu athingiriirio ri ongi ati kumuiguithia we ni celeb. Bwana asifiwe. Nduri uramenyeka. Ni hari tofauti. Kaba kuhoya Ngai umuthi. Yes. We utige gwitangatha. We ugakoraga we ni utangathirwo. Amen. Ugakoraga andu ni mararia uhoro waku. Yes. Already mena CV yaku. Neguo. Ni marakumenya. Magagwetha. Yes. Bwana asifiwe. Amina. Ndathire handu mucemanio on Friday. Ndathie ndirakora mubunge. Mubunge wakwa ni muithiramu. Na ni mundu wa bata. Haria riu turathire ndiraiguaga akira nene atiriri. Mutumia uyu wamuona ri ena kanitha na TV yake. Ndiri ndamwira uhoro wa kanitha mubunge wakwa. Ndiri ndamwira uhoro wa TV. Ndiri ndamwira uhoro wa Facebook. Na ndaigua Gikuyu. No ni eroragira ndiraiguaga akira andu angi anene. Kivindi ni akoragwo na TV yake na ni akoragwo na andu aingi muno mamurumireire aria makoragwo online na ni ahunjagia TV ni ndiraiguaga akimera. Bwana asifiwe. Amen. Riu riria aramerire ndirathondeka igo ndiragikara wega tondu andu aria marari hau marari anene ndirathondeka igoti wega riu CV nieka atia ni agagira ona kuoyo riu ndikuoyo o uguo kuoyo wega ni tondu tini ndetangatha ni gutangathwo ndeka atia ndatangathwo ihoya riria tukuhoya umuthi. Yes. Muvi areke ngwire neguo ni ucario neguo no cario ni andu ti tumundu neguo no ni ucaririo ni tumundu muno ai tumundu ni tugwethire muno ni umuthi to ni nguinamia maguta uguo maguta mau ni maguta maria metagwo ma kingship. Hallelujah. Tathikiriria ya andu Ngai ndimwire no muhaka ukona maguta maita maya Mary. Priesthood anointing na kingship anointing. Yes. Priesthood anointing iguteithagia gutunga nyimbo njega ciyuirwo ni roho neguo no kaina rwimbo rukagira muno iyo ni priesthood. Yes. Warikio guo ni urabatara kingship. Kingship ni waingira okoro we muini nduikaraga ngurubu-ini ya Aini witagwo na ritwa riaku. Tariu ha he mundu utangirwo Aini ni moimire nasiviwe eni gwitanagwo andu ni metagwo no ni kuri angi metagwo ndui ni njui kurora masa tusaire umuthi tusaire njui kurora nie ne njui guthikiriria no igua kwerwo Aini othe umirai haha no kono othe ni meka atia ni moimira no kaigua na umuthi Mr. Wonderful guku Mr. Wonderful guku ukarigwa atiriri we ti muini ndangetirwo king'ang'a-ini Bwana asifiwe. Ukamenya ni hakoragwo na gotiganu gaka karehagwo ni kindu gitagwo kingship anointing. Ndukende tu guikara priesthood-ini o level-ini ya guthioma rekabo shita labaga wathikurio rwimbo karwa na gwika likabo shita laba no ne turabatara gukinya handu rwimbo tugakorwo twi makomanda ugakorwo wi wini-ini we wi komanda we nduri gatagati-ini we nduri ngurubu-ini you are standing out you are a king you are ruling we ni uratawara wi hari uri ni uratawara neguo na ni ndogire o reke ndimwire testimony ni riria ndokire kuhunjia itanoka kuhunjia ni ndari muhuri wa biashara na ndari king mwana wa biashara-ini ndiari mbuto-ini ndari king na wenda kumenya thie Gikomba I was a king in my profession ndari muthamaki ngira Ngai ndi angikorwo ni wanduta kuu na niguo wa Njira unengere safi unengere ki safi ndathie kuu nie ndirathie gutuika kuongererwo namba ya ahunjia te ahunjia othe umirai nie ndikoumira ota koroteyo nie haria ndathie no muhaka undambure Apostle Teresiah guku
Egoko. I am a king. Near the Mudamaki. And I take over territories. Dore hende ukiuga ati we muthamaki na nduri kinyaga tora. Nie ndire wa gatora. I belong to a territory. I command territories. Na no muhaka nawe kiheo-ini giaku ukorwo wina territories irio kamandaga. No muhaka ukorwo gwi kuria ugaga. Kwa gwetwo muvia Paul. Gukamenyeka ucio ni mundu uriku. Na ni maguta matuma mundu aikare guo. Nderire Ngai, give me the key. Nigetha kingship ino ndime transfer uthamaki-ini. Ni ndungingora riu gikomba ndithiaga. I don't. Ndithiaga no ni ndumanaga na wira ni urutagwo. Okire okuo. Riu ngoragwo guku. Yes. Na kuo guku angora. I am also commanding. Ndinoka kuhoya ati riu ahunjia riu ukai mundeithie. No, ndoka gu command. Tondu uguo niguo njui. When the anointing is upon you. Niguo. Maguta ma Ngai moka iguru riaku. Mundu amukagira maundu meri, priesthood and kingship. Na nikio kuona Daudi ni muthamaki. Na niwe mwandiki munene wa Biblia. Niwe mutwiri muno uria iguru riroiga. No riu thina witu turenda kuga iguru uria riroiga. Nengerai maguta. Murenda kuga iguru uria riroiga. No muhuko kihuri gutire. Ngai. Ndamuhoera Ngai amuhe mbeca. Ni atuhema. Ndamuhoera Ngai amuhe maritwa. Ni atuhe. Ndahoya Ngai amunenehie. Hallelujah. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amina. Ndahoya Ngai atume muthamake. Oh yes. Na muthereme na njira nene. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Riu ni rio ria ndirakuhoera. Ngai agutheremie. Niguo. Muve areke ngwire kuma umuthi. Niguo. Mathina maria marakugiaga ma milioni imwe. Soka haria. Soka haria. Karago ni anuma. Ikaraoke mukomaga aposto. Ikaraoke ngomagira mundu uria. Reke ngwire. Umuthi to ni muthenya waku. Niguo. Level ĩrĩa ĩragũthumbũra okorwo nĩ level ya milioni ĩragũthumbũraga rĩu nĩ ume level ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maguta nĩ marutaga mũndũ handũ. Amen. Na maguta ndĩmũhe wĩra wamo. Maguta nĩ gũboci mabocaga mũndũ. Ona ũtekwenda mũbĩa ndagũitĩrĩria maya. No mũhaka kingship anointing ĩrĩgũa igũrũ rĩaku. Priesthood woina maita merĩ moria wanaina. Ngai akuhe oguorio maita merĩ woria wanakorwo naguo. Acoke akunenehie. Atume wethwo. Hau hagwethwo niho ndirenda. Atume wethwo. Atume woigue thimu yumite kuraihu. Ekoiga niwe muvia I have been looking for you. I have been looking for you. Urugame mbere ya thamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Toyai moko maitu mũndũ we guoko gwake na igũrũ ituhoe. Ambe wĩre Ngai akũririkane. Ĩra Ngai aririkane mũtũrĩre waku. Ona acio me thutha rũgama ũhoe. Rũgama ũhoe. Rũgama ũhoe. Rũgama ũhoe. Wĩre Ngai akũririkane. Wĩre Ngai akũririkane. Wĩre Ngai akũririkane. Wĩre Ngai akũrathime. Hallelujah. Mwathani nĩ twaruma roho wa thĩna. Nĩ twaruma roho wa thĩna. Nĩ twaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaruma roho ũrĩa ũtũmaga mũndũ akwame handũ hamwe mĩaka mĩingĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Nĩ ngwenda gwĩta ahunjia othe moke haha. Ahunjia othe okai haha nĩgetha tũhoere mũbĩa. Sharabahande rebosika. Oya moko maku na igũrũ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga mũndũ handũ akamũkinyia harĩa eriragĩria gũkinya agatũma rĩtwa rĩaku rĩnene. No mũthĩ onokorwo wĩ haha onokorwo nĩ ũgũtatĩrwo nĩ irĩtata rĩmwe wĩtĩkie atĩ Ngai nĩ egũkũruta hau ũrĩ akũheithie rĩtwa atũme ũnenehe atũme ũgacĩre na wĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Atungatĩri amwe maikare mwena ũyũ. Oya moko maku thiĩ na mbere na kũhoya. Thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Hallelujah. Atungatĩri oyai moko na igũrũ tũhoere andũ aya. Oyai moko na igũrũ tũrathime andũ aya. Ndigĩria iga space yo gaka.
atungatĩrio ya imoko na igũrũ. Hoerai andũ aya no mũhaka marathimwo, andũ aya no mũhaka metĩkĩrĩke. Haleluya. Makarababo rekabo shita labaganda kerabaganda rababoria rekabo shita labaganda rekarababoyanda. Baba, ninavuja hii roho ya limitation. I come against you in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Roho wothe wa limitation, roho wothe wa failure, frustration, we come against you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Muveo kariu haha. Nona makinya mau akinya ũgĩũka. Rekabo shita la baganda. Maya nĩmo makinya mau akinya ũgĩũka mbere. Ndũrĩ hĩndĩ ũka makinya ũgĩcoka thutha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũka makinya ũgĩcoka thutha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oya moko maku na igũrũ. Ambĩrĩria kwĩra spirit of limitation, leave me now. Achilia maisha yangu. In the name of Jesus. Mwathani nĩ ndaruma roho wa limitation, roho wa backwardness, roho wa frustration. Hear the word of God. I command you to leave this place. I command you to leave these people. In the name of Jesus. Hallelujah. Wachungaji tuinue mikono. Baba, katika jina la Yesu, ninapokea mtumishi wako kwa madhabahu. Leo amesema atakibiria madhabahu, madhabahu impiganie. Baba, nimesimama kama kuhani na kunaga magogona mothe. Roho wothe wana muthĩnia, kuma mwena wa nyina, kuma mwena wa ithe, othamaki wothe wana muma thutha, thamaki wothe wana hũrana nake. Ũmũthĩ nĩguo ndoka gũkũũma, nĩguo ndoka kũregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu mbere yaku Ngai, na mbere ya atungatĩri aya na kanitha waku Mwathani, ũmũthĩ ndamũitĩrĩria maguta, nĩgetha maguta maya matũmetĩkĩrĩke, maguta maya matũme agacĩre mũno, na maguta maya matũme acario, magũrũ make kũrĩa matarĩ makinya, maguta maya mamũturĩre njĩra, maguta maya matũme akinye andũ arĩa matarĩ magĩa interest nake, maguta maya matũme magĩe na interest, maguta maya matũme ethwo rĩu, maguta maya matũme acario thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wothe ũngĩrũgama kinyume nawe uge ndwagĩrĩire, ũmũthĩ ndarũgama na ndatangatha gũtirĩ kĩndũ gĩgakũhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wothe wa kuzimu ũmũthĩ ndaũkĩrĩra, ndawagithia hinya na kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Spirit yothe ya limitation haitawatawala tena thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, ndarathima nyũmba yake, ndarathima family yake, ndarathima njiarwa ciake. Mwathani, kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nake, Mwathani, reke rĩu mamũkĩre gũtherema, mamũkĩre kũgacĩra na mamũkĩre gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Aya angĩ oyai moko manyu na igũrũ, oya moko manyu na igũrũ tũhoe. Rekabo shita la baganda. Ndĩrenda kũmũhoera Ngai. Aini aya angĩ ndĩrenda kũmwĩtĩria kĩrathimo kĩa Ngai. Ndĩrenda kwĩra Ngai maguta mau ũguo maitĩka, onawe mũtũrĩre waku ũcenjie, onawe wĩtĩkĩrĩke na ũgacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ ũiguaga mahoya na nĩ ũhingagia merirĩria ma andũ aku. Oya moko maku na igũrũ ngũhoere. Baba, katika jina la Yesu, andũ aya nĩ moya moko mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igũrũ. Mwathani, ndametĩria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Ndatigithũkania andũ aya na mbara, mbara cia limitation, mbara cia failure, mbara cia setback, mbara cia frustration, nĩcio ndamatigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya ndaria favor yaku, andũ aya rĩu mathiĩ magacĩre, mathiĩ mathereme, mathiĩ metĩkĩrĩke. Mwathani, kũrĩa matarĩ matuĩkania mahe gũtuĩkania, mahe gwĩtĩkĩrĩka, kũrĩa matarĩ macario nĩ mambie gũcario rĩu. Maguta maku mamatetere na maguta maku mamarũĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oya moko maku na igũrũ wĩre Ngai akũrathime. Amen. Angĩkorwo wĩhana wĩ mũini na nĩ wetĩkia kiugo kĩu, coka harĩa ũrehe sadaka ũigĩrĩre kĩgongona-inĩ. Ndũkamake nĩkĩ ũtigĩtie kana nĩkĩ wĩnakĩo, thiĩ ũrehe, thiĩ ũigĩrĩre haha. Igongona nĩ rĩega mbere ya kĩgongona. Baba, ninapokea hii dhabihu na kuachilia baraka. Mwathani ĩkĩra magũrũ make hinya kũrĩa atarĩ athiĩ rĩu akinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Weka tu sadaka yako hapo, no kwĩnyitithania na ota, na harĩa hena till number. Wenda till number nĩ ũkũheo, kana namba yako ya thimũ, andũ aingĩ menayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ahunjia irũgamai hau mũgeithanie, no mũhaka mwarie kiugo haha. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Mũbĩa ndĩna mbeca ciaku ndaheo nĩ Bishop Jane Kĩng'ori. Bishop Jane Kĩng'ori nĩ anjĩra ngũgeithia, na he handũ tũrarĩ nake ira igongona, tũratinda tũraumire kũu ũtukũ usiku wa manane. Rĩu anjĩra kũringana ũrĩa auma mũnogu na igongona ũrĩa rĩkũhanaga, anjĩra ndĩmũrũgamĩrĩre. Ũguo niĩ nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire, nĩ anengera 10,000. Thank you. Amenipatia 10,000 nikupatie, na si hau thimũ-inĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra. Asante sana Bishop Jane Kĩng'ori. Na till number nĩ 533 1283. Till number nĩ 533 1283. Till number nĩ 533 1283. God bless you so much. Hea hujia ya microphone. Karibuni sana, karibuni kwetu na Mungu awabariki. Asante. Bwana